guku ndaingira guku aiki horia mwaki. Riria kwagia mutino wa mwaki, hathara nene ni yonekanaga mwaki uyu ungiaga gutharwo na ihenya, na uguo njira iria ihuthagirwo kuhoria mwaki igikirirwo nganja. We are assisting them with the water because they have already put out the fire, so they are doing the damping down, finishing with the fire. Tiga ngari cia kuhoria mwaki na mitungi ya kuhoria mwaki iria icuragio ruthingo-ini, hihi ni hari njira ingi huthu na ya na ihenya ingihoria mwaki? Tureto tukakora mwaki ukorirwo wi munene, ona andu ni maremiro ni kuhoria, kwina panic tandu mwaki nyunenehire. At this moment with the fireball uria gugwikika ri mwaki ucio kunyito mbere unenehete. Uthunduri wa mubira uria hindi ria kwagia mwaki, mubira uyu ugatuthuka na gukorwo uhingiriirie riera riria ringihota kuhoria mwaki gwakana, uguo naguo mubira ucio ugatuthuka na ukahota kuhoria mwaki na ihenya itina ria makinya 10 guthiururuka haria mwaki ucio rakanira. Tonginya rugame hau ukigeria kuhoria mwaki ucio, koguo ni ukura ure na you assured mwaki ni ukuhora. Fireball ta uria iretwo no ihote kugitira hathara nene iria irehagwo ni mwaki micii-ini, thukuru-ini, ona kundu kungi kuria miaki ingiumira. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.